toreke ngwire Njoroge uko nduru watigwo ati break mundu akigwa tongiria nyeki utigane na irio na bishop niki watueka emotional nekurie Njoroge mundu ageragira mundu amiraga kamiro tari na homa mafiu ugakorwo kiariria no na nduramenya ni ureyariria ugakorwo urorete andu amwe na nduracenjia nduramenya kana nginya ni andu amwe urorete yani mundu atwika ni ndiwi wendo ukoragwo hana atia Njoroge no ni ngwenda utuku umuthi tondu mitambo-ini ndureke tumiririo uyu mutige mafiu ndureke tumiririo urerio ndari kieme ndureke tumiririe mutumia uratigirwo ni muthuri kana muthuri uratigirwo ni mutumia kana mwanake uratigirwo ni muiretu kana uturaga herithagio tumwire atiriri Ngai witu ni okite no kite gucenjia maundu okite kugarura maundu uyu urafutirwo wira tumwire Ngai witu ni okite guthondeka njira ingi na kiundu kiria Ngai egwika ndukaringithania na kiria Ngai egukuria nakio uguo niguo twerirwo Njoroge ndainukire ngithie ngioya Bible ngenjia gwetha maandiko macio meha ndigakorwo ni kanoti mutungatiri ekwandikite ti Bible eguthomaga mangikora kiugo kiu kiho ati Ngai enda hoti wa gukuria makiria makiri otete ngikora kiugo kiu gikinjikira hinya Njoroge witu ngicoka kiharo ngiuga muiretu ti umwe ta Jesu mafiu Jesu ni we muru wa Ngai no ngiuga muiretu ti umwe ta Jesu na ngicoka kiharo umuthi Njoroge ndirathie gu celebrate miaka 20 kumarira Ngai aire mutumia Ngai ni ndathimite na ciana na ndi ndathimite na maundu maingi kwi Ngai ukoragwo na guku iguru ucenjagia muturire Njoroge na Ngai uyu wa Esther uyu wokire mweri wa 10 ni aroka muthikiriria wa muoroto ndugakue ngoro muthikiriria wa muoroto arahuka anjiriria kuhurira Ngai ruhi tukithathaia Ngai ndituthathaie hamwe ni twambararie Ngai twi hamwe ni tuge maniokaga thiini wa ritwa ria Jesu na tondu twi na ini ahari ino nyene tuhutie rwimbo ruruga ni wega makiria ati we waiyurirwo ni tha na ndugaruruke we undirikanaga ta imagine Njoroge makiriganira muthikiriria wa muoroto ni uriganiire matuko maingi ni uriganiire miaka mingi no muthenya wa muthi mwathani witu ni egukuririkana na ni aracenjia maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no nyende tuthathaie na rwimbo ru kidogo tu Njoroge tondu Ngai witu ni areka ni umuthi ni utuko wa guthathaia haleluya iko sawa haleluya amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Muthikiriria. Kwina Ngai wikaga. Nituthathaie twi hamwe. Tondu Ngai ni ekaga. Ndino riũa na mweri. Thire mũtheri. Yambaragia natonwa ngoro-inĩ tigwo gĩkĩro gĩkĩro kĩagara wainĩ ya Ngai nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya hĩndĩ ĩno ĩndĩ riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragia natonwa ngoro-inĩ tigwo gĩkĩro gĩkĩro kĩagaga maitho ya Ngai nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya tũmwĩre wega nĩ wa Ngai wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Mwathani
citigwo hau cikweni ng'aragu kũmbwĩre nĩ wega wega mwena ithuĩ harĩ ũrĩ guoguo irwo nĩ tha na ndũgarũrũke mwĩrĩre kĩo ndirikanaga nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ndirikanaga makĩriganĩra wathani na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya wĩra rĩngĩ wega nĩ wega Ngai wega makĩria waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hallelujah. Ũguo nĩguo tũrauga hwaĩ-inĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ Ngai atũririkanaga makĩriganĩra. Njoroge nĩ kũrĩ mahinda maingĩ mũno ona ithuĩ tuonekete ta tũriganĩire no ihinda nĩ ikinyu nĩgetha Ngai atũhingĩrie na Ngai atwĩkĩre o ta ũrĩa we akoretwo akiuga thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru. Twauga Esther Ngai akĩmũririkana Esther Ngai akĩmũingĩria thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki. Ngai nĩ okĩte gũtũingĩria thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki. Na no nyende tũthome kiugo kĩnini. Nĩ ngwenda tũthomerwo nĩ mũthomi ũrĩa witũ ndungata ĩno rĩ nĩ erutĩire akiuga niĩ Bishop Walker nĩ niĩ ndĩrĩthomaga kiugo nĩguo etagwo Raphael mũthomi wa kĩrĩkanĩro no kĩmĩoyo kidogo nĩguo gĩgũkinyĩre nĩguo tondũ ũyũ nĩ mũrathime na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhunjia ha Daudi rĩ ũkĩenda kwerethera Goliathũ rĩu nĩ tũgakĩmũhũthĩra hau Ngai arogocwo nĩ mwega wa gũcuragia Barubu na gũtũtuĩra matunda marĩa makĩrĩ igũrũ biũ na wakinya ho asante Akorintho wa kerĩ 8 o mũhari wa kenda tu mũhari wa kenda tu mũthikĩria wa Mũrũto FM tũrathoma Akorintho wa kerĩ 8 mũhari wa kenda. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ona Jesu Kristo arĩ mũtongu mũno nĩ ũndũ wa wega wake nĩ etuire mũthĩni nĩ ũndũ wanyu nĩguo amũtongie na gũthĩna gwake. No igua kiugo kĩu Mr. Njoroge atĩ nĩ tũĩ Jesu Kristo arĩ mũtongu mũno